Nega cia mwanya na ndakena muno makiria ni kunyita ugeni kundu guko mundu gwitwo DJ Covenant na timu thaka muno ya kuma kuria EFG nega cia mwanya mwirori wa Inooro TV wa mbere njokerie management yothe ya Inooro ngatho ni tondu wa kuhe mweke uyu wa mwanya muno makiria ngoro guko thiine wa studio thiine wa tabarira ya rurumuka ta mutabania munyitiriri ngatho cia mwanya muno makiria na hatiro ndo ungetoka gwika tiga kumireria ngoro yaku na gutigirira ati ni warurumuka kana ni warurumurwo kuma haria uri na ati maundu ni magukorwo magikwagirira muno makiria kuhetukira ciugo iria igukorwo ikiuma thiine wa tabarira ya muthenya wa umuthi koguo karibu sana njitagwo Keziah wa Kariuki. Good asante sana nocio urahoera maundu macio mothe magutindikite urahoera. Don't doubt your God. Elijah ang'ethaneire na andu 450 and he did not doubt the existence of his God. So ndirageria gwiciria korwo ni igongona ria Baali ria heire andu acio nginya ni mangioragire Elijah ni mangiamuhurire na mahiga akue, but Elijah arogamire we na Ngai wake na hatire kindu kingi ari nakio tiga we na Ngai wake. Please stop doubting the existence of your God. Gutiramakania kana wambereirie thina ucio we naguo we na miaka 18 gutiramakania kana uratara ukambereria kuga nie kuma ndekaire tu kanini kana nie kuma ndeka mwanake kanini. Stop doubting the existence of your God. Ambereria kuona uhotani wa Ngai waku, ambereria gutara maundu maria Ngai waku angegwekera. The last time I was here ndamwirire let us remember the past victories. Turirikanaga past victories na tukigweta tukiuga ati hindi ria Daudi athire kwi muthamaki amwirire hindi ria ndareithagia ng'ondu cia baba ndirikanaga he hindi ndaumireirwo ni muruthi na nduba na ndacirogeire ngicinyita ngicitambururanga na moko makwa koguo no mothe ni ndiraiguithika ati omothe munginengera Goliathu ni ngumutambura. He remembered the past victory. Koguo ono mothe ambereria gutara maundu maria gwe Ngai agwikire, ambereria kuririkana kuria Ngai agukiretie, ambereria kuririkana ikero iria Ngai agukiretie. Ni tondu ambereria kuririkana kuria ogwete, wambereria kuririkana kuria wanaga gukinyanira, gutire hindi mahoya maku magakinyanira. So ni ndoka kuga ati God who answers by fire ni aroka gucina igongona ritu muthenya wa umuthi. Ngai ucio cokagia na mwaki ni aroka gucina igongona ritu muthenya wa umuthi. Ona ngithoma ibuku ria Hibrania 12:29 yugaga God is Ngai ni mwaki ucinaga. God is a consuming fire. Yugaga ati Ngai witu acinaga ta mwaki na koguo maundu macio turaigwa maya ni matugiteire hinya, maya ni matuhinyereirie muno, maya ni matuongereire giconoko muno, maya ni matutindikire muno ati Jehova waga guka riu niona ni kavoke joe ni tondu ni ndindikanire na maundu muno. Ndoka gukwira today okire gucemania na Ngai uria ucinaga mwaki, okire gucemania na Ngai